Thukuru nyingĩ cia cekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere kũhingwo kumana na mũgomo, gũcinwo hamwe na ithagathago cia arutwo. I challenge all of us, students, leaders, even teachers, tukue watu wa kusikizana, not just talking, but also listening. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro augĩte ihinda nĩ ikinyu ta bũrũri gwĩcũrania kana maũndũ matagĩrĩire marĩa Kenya makoretwo magĩka kana nĩmo marakorwo marĩ kĩonereria kĩũru kũrĩ arutwo. I challenge all of us as a Republic of Kenya. It is time we recalibrate our national values. Whatever we are seeing in our schools is communicating something about the values that we have as Kenyans. And right from school, it is important to avert the kind of things that are happening. Even as we do remedial measures to curb them, it is time now to know that we need one overarching values as a country. Oroho Ndindi nĩorĩtie thirikari kũhe gĩtĩo na gũthikĩrĩria mawoni ma akenya arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na gwakwo gwa ceceni ya gũtangĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola a raiya a Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. So we are telling the government, you are not leading air. You are not leading Americans. You are not leading any other people other than the people of Kenya who have told you it is a no for Ebola facility in Kenya. Ciĩgiĩ thogora wa maguta atarĩirie nĩarĩkĩtie kũheana mawoni make kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia mbunge na mendekithia make mangĩtĩkĩrĩka thogora wa maguta no ũikũrũke. Nimeenda kamati zile zinahitajika kuleta bei ya mafuta chini. It is now time tusahau hii siasa duni duni. Kwanza tuangalie wananchi ambao tunasimamia bunge wanasema nini. Arĩtie maya hĩndĩ ya kĩgomano kĩrehete arutwo a form 3 na form 4 a thukuru cia Ndĩ sub-kauntĩ-inĩ ya Kahuro nĩguo matarĩrio kothi iria mũndũ angĩthoma thutha wa kuma cekondarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor.